kuritwara thoko na ria turahuthagira mitungi. Hindi igongona ria muingi wa Kagwe wa kuruta mawoni megie waki wa barabara ya Kagwe guthie Githunguri, aria mari sekta-ini ya ukui maugite ino barabara ikoretwo ihotometie ukui na njira nene. Marauga waki wayo ni ukomahumura hathara iria makoretwo magitungio ni ngari ciao guthuka na makiria athii gukorwo magithiururuka thabari ndaya magithie Githunguri. Na ni njui murigo uria watuohora ni watuohora murigo munene muno. Andũ aya nĩtũkwakua nĩtũiguaga makinegena makiuga ta tutahotaga guthondeka ngari, no nama angĩkorwo kũrĩ andũ mathondekaga ngari nĩ andũ a gĩkĩka kĩ SACCO. Kĩrĩa gĩtũhĩtũkagĩria nĩ tondũ wa barabara. Tũgũcokerie ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũracemanirie nawe nĩ ũratwĩrire o ndagĩka nyinyi nĩ ũgũkorwo wa kũrũra barabara na nĩguo wĩkĩte. Oguo ona gĩtumumu nĩ kĩrona. Nĩ twakena tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkuaga andũ kuma Gĩthũngũri gũka haha nĩ tũronaga ona ithuĩ tũtirĩ na wĩra tondũ ona nginya andũ nĩ mararega gũka nĩ tondũ wakua mũtumia haha kũmũtwara Gĩthũngũri agĩthiĩ gwetha mbeca ekwamba gũthiĩ thibitarĩ. Arimi a cai na iria makiuga ngarama iria ikoretwo yongereirwo ni ngari ikioya magetha mao riu ni kunyihanyiha na murimi akorwo akiamukira mbeca makiria urimi-ini wake. William Muroki niwe muikari giti itinga-ini ria Kagwe. Guku tuthondekera guku kwina feeder roads all round. The first one iharia stage-ini ya Githunguri igathiururuka. The second one nino ya Nderi iria gaite reserve na town. Engineers mungithondeka bara na bara icio itithondekwo wira wanyu uguthuka hanu. Ni request yakwa muthiururukie bara all round kama Hindu the same and any other place like Kamushege the same. Tugitire investment. Mwenene wake mubunge wa Rari Mburu wa Kahangara arauga barabara ici iheanitwo ni President William Ruto guku agitariria imwe cia barabara iria igukorwo igiakwo mwena uyu. Tuteithĩtie muno thĩinĩ wa ũkui wa macani na nĩ irateithia mũrĩmi directly tondũ consumption ya maguta no ĩkũnyihanyiha. Secondly, efficiency ya macani gũkinya factory ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ njega. Koguo nĩ tũrenda gũcokeria thirikari ngatho na MP witũ nĩ ũndũ wa ũhoti ũcio wa gũkorwo agĩkinyĩra barabara na tuonete rĩu twĩna barabara nĩ igwakwo tondũ already contractor nĩ okĩte na andũ a KENHA mekuo makĩeretha ũhoro wa barabara. Mwenene wao arũgamĩrĩri a KENHA arĩa maranyabara waki wa barabara ĩno makĩũria mawatho mothe marĩa mendekithĩtio nĩguo ũkinyanĩria waki mũkinyanĩru mũingĩ wĩtĩkĩre kũmathingata. Kwa sasa nĩgetha twakĩrwo bara nĩ mamwĩra tarĩu nĩ marĩkĩtie bara ĩno yothe nginya harĩa factory. No ũngĩeheria kahiga kau magĩũka kũruta wĩra makabocwo ningĩ gũcoka Gĩthũngũri kwambĩrĩria wĩra ũcio ningĩ gũthima rĩngĩ. Ũguo tafadhali tũmahe mweke mwega wa gũtũtungata. KENHA ndĩũkaga gwĩka siasa. KENHA yũkaga kũruta wĩra ũrĩa ĩhokĩirwo nĩ thirikari na nĩguo gwaka na kũramata barabara cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagwe Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.